Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kahũa nĩ mahinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na kũramata na gũtungata kahũa, kuona atĩ ica ikuhĩ nĩ gakũgĩa na umithio, kuona atĩ rũhonge rwa AFA nĩ rũtanyĩte kũheanaga marũa ma wendia wa kahũa ĩmwe kwa ĩmwe wona watho wa kahũa wahetũka. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩa Slops Kinyua Mũnyagia, mwaka mũhetũku nĩguo marehire hamwe thothaitĩ 14 cia kahũa, magĩthĩa kahũa kao na gũcoka gũkendia ĩmwe kwa ĩmwe nja wa bũrũri hatarĩ brokers. Mũnyagia augĩte atĩ nĩ ndeto ĩrehete umithio mũnene kũrĩ arĩmi, kuona atĩ na hau kabere kahũa kaingĩ nĩ karoraga hĩndĩ ĩrĩa karathĩo nĩ ithĩi ingĩ, no rĩu nĩ manyihĩtie hathara nene, akiuga atĩ kũgera gĩthĩi gĩkĩ arĩmi nĩ monete umithio. Commercial millers kana kũrĩ arĩa matũthĩagĩra mbere nĩ tuonaga nĩ maratwĩra kahũa akorwo nĩ ta ngonia 100 tukona tũrero ngonia 8 nĩcio kahũa na ngonia 20 nĩcio makore, no rĩu nĩ tũhotete kũnyihia ũndũ ũcio na tukona gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcunjĩ kĩa 83 kana 84 nikio kiratuĩka nĩ kahũa. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa AFA Colonel Salem nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ gĩthĩi gĩkĩ, gũkũ akiuga atĩ nĩ mũbango wa thirikari wa gũtigĩra atĩ thothaitĩ iria irĩ na ũhoti wa wendia wa kahũa kao nja wa bũrũri nĩ igwĩka ta ũguo. Those who wish to export their own coffee can do it on their own without getting other interference from other quarters, because there should be no reason why you are using other exporters, yet there are actually willing importers out there willing to import direct from here. Minister wa thothaitĩ na wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Albert Mũnene Njerũ akiuga atĩ ũgarũrũku ũrĩa marehete harĩ thothaitĩ cia kahũa nĩ ũgũtigĩra atĩ thothaitĩ ici nĩ ciahota kũhe arĩmi mbeca njega cia kahũa gake. Atĩ twanjire kũthĩa mwaka mũthiru mweri wa November na nĩ tuonete already tarũ gĩthĩi gĩkĩ nĩ kĩrathĩire 80% ya kahũa kothe karakauma Kirinyaga, na tũtigĩte mateta o mothe maumanĩte na kahũa kũthĩĩrwo gũkũ. Oho arĩmi nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũhũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire harĩ ũrĩmi ũyũ. Tũramenencourage mahũthĩre ndawa iria andũ arĩa matũgũragĩra kahũa matena problem nacio. Nĩ tũra-discourage ndawa iria itagĩrĩirwo kũhũthĩrwo thĩinĩ wa kahũa nĩgetha tũhote gũkorwo na market njega ya kahũa. Nĩ tũraria nĩ ũndũ wa mwena-inĩ wa arĩmi makiuga atĩ nĩ monete umithio wa gĩthĩi gĩkĩ, kuona atĩ hau kabere broker nĩ mararĩagĩra baita yao, no rĩu mbeca nĩ cianjĩtie kũingĩra mĩhuko-inĩ yao. Na ta financial institution ta Fortune nĩ rutaga wĩra wa gũfund arĩmi, makamahe marũni soft loans nĩgetha makahota gũkũria ũrĩmi ũcio wa kahũa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmicamo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.